Rĩrĩa atongoria mũng'ethanĩro marathiĩ na mbere kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa makahagũra mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩonanĩtie wendi wa gũkanyita mbaru Kalonzo Musyoka, akiuga Kalonzo na atongoria a rũrĩrĩ rwa Ikamba nĩ marũgamĩte na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kwa ihinda iraya. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga, tukiwachana sisi tumeisha. Rigathĩ augĩte ũnyitanĩri wa gĩũteti gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ, Embu, Meru na Ikamba ũrĩ na ũhoti wa kũruta mũtongoria wa bũrũri. Tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. This election coming 2027, we and you shall win this election round 1. And there will be no runoff. Rĩu nĩorĩtie mũingĩ wĩyandĩkithie kwa wĩingĩ ta aikia kura wona mĩhang'o ĩyo yambĩrĩria. Oho Rigathĩ nĩokĩrire mũtongoria wa bũrũri William Ruto thutha wake gũkũmithia atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na mũbango wa gũtwarithia bũrũri na mbere o tiga ũteti ũtarĩ na kĩene. Rigathĩ akiuga mũbango wao nĩ kũmunya Ruto wathani-inĩ. And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first. Uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua hawajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tupepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Nĩ athiĩte na mbere kuga mũingĩ nĩ ũnyamarĩkĩte kũigana kumana na mĩtaratara na mĩbango ya thirikari ya Kenya Kwanza, na wona moya ũtongoria wa bũrũri, ũndũ wa mbere ũgakorwo arĩ kũnina tabarĩra ciothe iria iritũhĩirie mũingĩ ngarama ya mũtũrĩre. Kwa ihinda rĩrĩ Rigathĩ augĩte mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩwe ũnyitĩrĩire wathani wa Ruto na angĩmũtiganĩria thirikari ya Kenya Kwanza no kũharagana ĩngĩharagana. Saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha, because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kisha mĩario ya Rigathĩ nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma hamwe nake. Na tumekubali Rigathĩ Gachagua waungane na Stephen Kalonzo Musyoka ndio waweze kukomboa hii nchi ya Kenya. President Ruto, your government has presided over abductions and killings at a magnitude never witnessed in this country since independence. Wakati umefika waanze kuinda pamoja, kwa sababu adui yetu ni yule mtu amekalia hii kiti ambao ni mtu corrupt.